Wow, karibu sana mwirereri wa Jongwa Diaspora TV. Ni njitagwo Kimani wa Emana, twina one and only the first lady etwireri twali yake. Karibu mwirereri wa Jongwa Diaspora, ni ngetwo Katerina Kim kana ugo moigwa the first lady, and I thank God na gukorwo haha turi mutwarane hamwe na ithui nginyagia kirikiriro. Mwerekeri witu ni agutwira topic ira tufatie kwaririria. Yes, thank you very much. Karibuni sana. Netwambiririe tafadhali tuthie na mbere go subscribe haria thiini wa Jongwa Diaspora TV. Tafadhali itu ya haria ta ukugacirithia show, kugacirithia wendo show. Hau niho tukotukeria maundu megie wendo, ma proposals nigetha maundu mothe makoma kegere. Mwero ni wega na tugakwaniria tugutua cira nikio twihana the first lady nigetha tukotukemenya hihi maundu mariko tugokorwo tugibangana kana maundu mariko tugokorwo tukenderia megie mici megie wendo. Ni tandu wendo ni kindu gia bata muno thiini wa muturire na nikenda tukotukeria muthenya umuthi ndatwaririria uhoro wigie tandu menye nikugite gakora micii imwe ni yathuka, micii imwe ni yagirira, niki gikorwo gikiria kiria kingi. So turenda kwariria how to get a girlfriend or a boyfriend or a husband or a wife. Uhotaka atia kugia na mundu tocio thiini wa gikaro giaku, kana ni atia uhotaga gukinyaniria undu uyu nigetha mugekora mwi hamwe, mugekora ni mwahikania with a happy family. Na kio nikio ndatwariririe tuna mundu ugwitwo Katerina, na nigetha nake atwire mwena wake ri thiini wa mwena arugamirire ahiki na atumia uguo, nigetha tugakigeria kugimenya thiri ni iriku. Na iyo topic no tukotukeria muthenya umuthi, na ngwicira ni gukorwo igigutwara imwe kwa imwe nigetha tukotukemenya maundu ni mariku macio tukotukereria. Na tondu twi haha ri ni nguthi nungite, koguo we mwiroreri we ni we mwarimu, we ni we gukorwo gitwira hi hau ni mahahasa ha twariririe haha. Koguo ithu twenda guthie na uria through experience kana through life experience, kana guthikiria kuria arata aitu kana kuona kuri aciari aitu maundu ta macio ni matuma maundu magirire muno muno. Katerina ndenda tuingire imwe kwa imwe na muthi ndenda twaririe uria we wonire wagire mundu kana ni uria ndonire mundu nigetha mundu mothe makoma kiagirira. Hihi andu mafate uko andu ni moraga muno, andu ni meciragia hihi wendo ni kwendana. Waigua kibendo kia ngoro ni ucio ni mutumia, waigua kibendo ti that man is very handsome ni amwenda. Maundu ta macio by the way we wana cross situation iteyo, kana wana cross in situation kana wina arata muthemba ucio kana data mararora kana andu moragira hatonde kwamba kumenya haria njira yuragira nigetha kiundu giki haria yuragira na haria yukagira wega. Ni ukoraga riu uko ni ta proposal wathi wenda mundu wa proposal mundu ucio neuga ni mwendana kana ni muikarania. We kuringana mwena wa iritu ri kana mwena wa muhiriga wa Sara ri ni kaundu kariku mamba kurora nigetha na ni ngoro tukingira thiini tukidiscuss nigetha ngoro tukimenya 1 2 3 ni maundu mariku macio ubatie kurora. He people kana he that boy kana that guy. Okay, thank you muno Kimani wa Emma. Ni hakwa ndihikite kahinda kanene, no experience ira ndinayo ya wendo kana uria ndeingiririe wendo-ini kana uria ndekorire ngiproposerwo kau kanini njui niko nguciana ko na inyuĩ muthenya wa umuthi. Okay, reke tuge kuma tene wendo wari oho na kuma tene wendo ndutheremaga utari na ndwiri. So in fact reke tuge tu as in wendo ni kindu kia mwiri, ni kindu kia ngoro, ni kindu ngihota ku explain ra mundu tondu he unconditional love. He wendo wendaga naguo mundu ukaigua piu ndi muhoteku. Na ithu twitatumia ni mwena wakwa tondu ndikire mutumia no nyende kuga proposal yakwa njira iria yokire nayo ni undu ona itangihota ku explain tondu no ni ki feeling yukaga ukaigua piu wi mwende. Na tha icio raigua uguo ri you opposite ona ki araigua piu aigua kindu ta kiu mwenda piu. So matuko-ini ma tene by the way acio ndikiwe kana matiahenagio na keki thwiti chipo aca ndio gutenete tha icio matiakire mwanake na muiritu ni matuko ma tene ni amwire nona ni athie kwao mucii ere aciari tondu uguo guka arenda cucu nake cucu niguo arenda guka no maundu mau magiukire makigaruruka miaka-ini itu na ithuĩ twendagwo na keki na thwiti. Riu haria ningi tukinyite tutirendeka na thwiti kana keki, turendeka na mbeca na indo wendo wa ngoro ni wathirire haria utigarite ni hani
na ndio tata gucokia muno ga bururi Kenya ga bururi handu ya Roma na nja wa bururi kira handu gutire wendo waka ate ukani gwendete gutire wendo ate I love you with my whole heart. The whole heart. Munengere ngiri thano, the whole heart will be complete. Yes, na ucio ni woni wakati na ni uria experience kana uria kiguite ni kiuga ena kaundu karia kana niko twenda guciana kau niko twetaga physical niguo uga ati ni ngoro ti mwiri koguo hindi andu maigua mwiri wa bururuka koigua mwanake wa bururuka waigua mwiri ni waigua ni wa bururuka mwiri tu nake naigua mwiri ni wa bururuka, so you have to get a real feeling from your heart. Ngoro ni vessels ya mwiri. The more rire urendwo ni mundu kaigua piu nducio no akuingira ngoro niguo naguo mwiri o take over ukaigua na nie ndirabatara mundu ucio ona no ti ate mwiri niguo kuku approach kanua gakauga ni ngwendete na ndwitikitie kuma thiini ucio ti wendo wa ma aba wike ona ni wikoraga hatikaini no uri ukwiraga ni akwendete ndagucugurikagira na ndagia ngina thimu yaku uria utakwendete uria wonaga ndakwendete niwe ukoragwo hau kando yaku agikwira twike kaundu gaka hii itasolve solution no uria ugaga ni nyendete kana ni anyendete ekonene muno nawe na mashuga daddies na kuja ena andu angi na hau kando matageria kumenyeka ni andu mahana atia koguo na ni ndirageria gukorwo ngirora andu ingi no akorwo kiario hii physically hihi kaundu kau wona ri ni tariu ta ithue ni nderia mwena witu anake ni kana muhiriga wa Ibrahim ri ithue wendo witu ndio kana ni ndiui kana ni speed governor ko ohoretwo gathi uthiete guthii ni wikoraga wenda mundu ni wathi uthiete yani wenda mundu ni wenda na ni ambiriria Quran. In fact the first scene ni ambere no amona mundu ucio kindu kia mbere na no amona kana ni uhiki-ini kana ni barabara-ini kana moikarania ngari-ini those reactions kana wikora mundu ucio ngina ni wambiriria guthonga ni mambiri yani kuhutia unaigua mundu ucio ni wa mwenda na hindi ori mwiritu ni ngende na no nyende kumenya no twende kumenya we don't know iyo ni ithia yanyu ni ithia type to tari ni remo one scene ni uguo kaundu kau guthinda ngikumatha. What about your side to dioi ria ni ngiuga ri twiragwo ahiki turia ngoro hutho no according to me hakinya ni wendo arume ni ngoro huthu hari wendo tondu mundu rume no akuone na the first sight na akwende gukuona ria mbere yo na akwende na wendo ucio twike ni maya ni arakwendaga no na wendo ri ku no hakinya ni kie muturire turia ngoro huthu tondu ko move on ni haria hagathina haria atumia nona hagakorwo hena kaundu we ona wewe mutumia mwiroreri we hau ni njui kaundu kau ndirauga tikageni kuri we ni uwe nima tondu ni uguikarania na mundu rume matatu-ini ndirareha we muthaka wikirite kinyatha gikinyite okuria nona akurora ciero cie chojo akaigua nginya hakiri mutwe ni wathuka ona geria gwetio ni conductor 10 ari tigiti ndageruta ni ariganirwo ni ateire focus kana atigire ngina sage kanona ni atigire sage akirora wacukira haria wacukira ni gucukira kabore mundu rume ucio ni muguruku ko ti meciria mwiri na ti ngoro ni mwiri uramwatha tondu hau ri utire uri ngiona mundu na muthenya wa mbere wendo ucio ni turegaga wona mundu na muthenya wa mbere na ni wa mwenda wona mundu na muthenya wa mbere no ya namba yake na wikinya hoine ni murenda mukomani nona ko ogwo na tiguo mutaratara wa wendo thiaga menya tu hau ni hori twikoraga ire twingi twihatika-ini hit and run ya gothi hit and run ya umeire first sight we ni wetekeire wendo wa mwiri ndwetekeire wa ngoro tondu korwo mundu ni akondete wendo wa ngoro atinda agicora haria urutagira wira ndakatinda agicora duka ni haku mpesa ni haku kila kitu giothe ngina nenda gukonia ni hora ukaga wikaraga tuge kundu ta Rwai no mundu ucio ni athamire kuma Kamuru uka Rwai nigetha agukwereria kuonage o muthenya ni agakira akwire na hii change imetosha kweli ile ukamworia kuria na kumbe unakuanga na sauti tamu hivyo naona conversation yendere akwire hata nina kutakanga ni ucio ni wendo wa ngoro eterera so me time don't run ndugatengerera maundu uramenya ndungihota gusolve hit and run ciana nyingi by the way bururi-ini witu
tutigetwo aingĩ aitũ tũtarĩ na thuri nĩkĩ tondũ tũciaraga na hit and run ndwĩgĩa ihu na kĩhake nĩ ũrarĩriragĩria ũrute ndũkwenda kũmenya nĩ rĩao ona korwo nĩ ũramenya nĩ rĩao ũgerio na kũmũkinyĩra ona ingĩ aitũ nĩ tũciaraga na atete tondũ wonire mũndũ ũkĩmwenda aingĩ ona nĩ tũciaraga na arũme tondũ wamwendeire ũrĩa hiana physical appearance ukimwona ehumbite wega ukikona ena ngari njega aikaraga haria Dandora akomborete kanyumba ka 500 ukimwenda nĩũndũ akĩrĩe nakĩo akioya 500 kana 1000 akiuma na uma guthukuma handũ ayo utwara lodging ndĩkũinũkia gwake aca mugĩkora mwekire ũkĩigua ũrĩa waiguire mwana agĩthonga barigĩrĩrio-inĩ ndũrĩ na mũthu wageria kũmwetha rĩ wĩragĩrĩrwo alikuwa na ile side ya Dandora wageria kũmwetha egĩthũra ũgĩthi kũmwe ekorogoco ndũmũnyitagie mũico rĩ ũgacoka kũmenya ona ndarĩ aciari mũndũ ũcio arĩ mũici mũndũ ũcio nguo iria ekĩrĩte nĩ cia kũhoya so atumia nĩ tũbahagwo nĩ maũndũ ukaigua feeling iyo ũraigua na ti ya ngoro nĩ ya mwĩrĩ ukaigua kĩũndũ kĩu gĩa gũkua nĩ kĩhinda inini eterera mũthenya waku ũkinye don't rush asha so maũndũ ma physical tondũ gwĩciria this is a big topic and a huge topic kind of mwĩrĩ tũraririe kind of a girlfriend or boyfriend kana mũndũ kana mũtumia how to get him or her ũrĩa ũngĩkora na nĩtũrarĩrie twĩna Catherine the Kims about physical feelings. There are those physical feelings ya kuona mundu taru by the way guaria ni mani ukoraga ringi ndi ndagutwara kwa best yako nigetha ndio ndina kanyumba ka mabati gacoka gatwara kwa best yako na nyumba ya iga kana ndo ina one bedroom wakona ndagufisikia ku thiko ta ithatu ya gatatu ndio ndamenya kire ndirioka ni kuria kaimati thiko icio ciothe njoke ria mwico njoke thie na ha kiriari ha physical this is ma physically tayu ithuĩ mwĩrĩ nĩ wambororokaga na nĩ twarĩrĩria na watwĩra maũndũ neke yume ngoro for how long nĩ ũbatiĩ tũmwĩrĩ tu ndakora ithuĩ nĩ rita rĩmwe ithuĩ nĩ tũkoraga rĩ rita rĩmwe ndagũcera rĩa kerĩ no thiĩ ngue ngoro kipindi charara salama ta maita 4-5 ndirakwarĩria ndũranjarĩria ndũrarespond and we know very well tiothe with that physical ni ukora mundu uria ndakwira kuri mundu wa acceptaga that proposal of one day ni mathi ni mendana na mahikania na makomania na kwina andu maikaraga hihi a real relationship nigetha tumene and all how you fit in how you fit in through physical tando tutitura kaingira ici ingi nigetha onere ati kihiko ni kiambiriria this is just courtship ya kwambiriria mwambire kwendana kwa andu mabe kwenda kukwadimaya ucio ngi partner waku ningi physical eno ri ibati go take for how long because feeling is feeling tando ndunginjira ati twendana nawe ndakuhagi ndikoigua undu mwiri na nithu ni tutengeraga muno gwitia muno tutengeraga muno so advice ya kugia that real girlfriend or that real boyfriend or that real woman that is your future wife and your future husband or your husband because you don't know ni rini itakuwa ni ate tufatie gukorwo physical yo tando turi physical ini nigatha tuthi icingi tuko tukirikira topic itu physical ino rathi atia okay according to the history of love according to githomo kia wendo as long as ni wendete mundu ucio it can take more than a long time no wikare ona makiria ma miaka 3 wenda mundu na nduri wa mwira no wikare oturikaga ngoro-ini as long as wendo wa mandu fendaga wendo wa mandu thiraga wendo wa mandu limit na nduri time so no it take gina mieri ere no it take mwaka no it take 1 week depending to the no it take on a more than mwaka umwe inaweza enda but he muthenya umwe goka we wita mundu rume tondu nie ndigukora ndita mutumia ona ngimenya piu mundu ngania ni anyenda tariu ni wiguaga hiki goku mwahetuka na barabara-ini mtu fulani ananitakanga na ni bwana ya mtu si bwana ya mtu ona ucio muthuri wa mundu no ukore destiny no ukore onake muka he handu ona kiendagwo na niendaga guthi nake muthuri he handu endanaga na niendaga guthie ona gutwika kirikaniro kiugaga andu eri manyithanitio ni Ngai wa kumatihithikania ni riu ni rihia but kuna ile upendo ya ukweli unaweza kana mwanamke kwa nyumba na ile treatment anakupe ya
yani si ya kawaida ukona piu mundu uyu uri aragwika tu atifatiwe tiguo twambiri naguo ni wakinyire handu githira wendo wa mandu bendaga reke inde mwire ni mutiganaga na muthuri waku ona miaka 3 na mugacokanwo ugathie na ciana kana mugatwarana igoti-ini igoti rikaingirira na tondu ona igoti ndirita ni ikegu uraingirira kindu andu cio makihikania matiokire igoti-ini mauge ni twahikani makiendana matiokire igoti-ini makiuga ni twendana kindu ki ngoro ndungihota gu control na mwiri huwezi weza mundu ucio ari ikaraga ona ikarite thi no ari huragira murume thimu akamwira ndumira mbeca cia ciana cirenda school fees ciana ni ciretia ithe na no na ithe ni amuvire ona kania nake thie na mbere no nake ni karangaga kahura thimu ciana cihana atia no jamanie nao handu hana no ndimone spring ray no tuonane umuthi uguo ona tondu wendo ucio ni wama ukinyaga handu gakora muthuri ucio ri anajicommit ni arauga nie ndi muthuri wa ndifeigire no ni etikire mutumia wa kiambiriria ena wa keri na hagakinya handu nginya uyu wa keri agetikira ni maturieri tondu uyu wa mbere ni agikagirwo shopping ingekirwo onako matiganire igoti-ini nona iyo ni ngoro kumanisha oneka shopping athie nyumba iria ni kuria muka wa mbere ikaraga athie nyumba iria no nginya ari hingirio meririria make mwire na ma ngoro aume hau muiganiru so athuri atumia airetu na tuiretu turia tunini airetu aya nini marenda kuhika marenda kuingirira ndona ni andu a mbeca ti andu ngihota gu control iko ici matirereka by the way nipatie 10,000 na nitakupatia no ona lakini hakuna marriage 10,000 ahuraga thimu na ndamenya ni mucie ni arathukia muno mako magithukia micii ya andu na ni ngumukania mucie wa mundu kuingirira ni ta kirumi uregwatira tondu muthenya ni ugakinya na ruo ru uraiguithio ri ongi ni rwagucokerera reko mitokoro nwendete muthuri o mwira ni ngwendete no uhikie ni ndirinde ucio ne ukuhikia maundu maria murariri mutirauga publicly muraria mwi private tiga guthukia mucio wa mundu tondu menya wetia muthuri wakwa 2020 2020 cio nicio turarete iguru turihe nyumba nicio cina mwana thukuru muthuri wakwa ni akunengera tondu mwire wake ni uramcontrol akauga ni manenyedetie uyu mutumia wakwa ndaruga wega gukira uyu umenyage nyumba iyo uraruga nyungu ya andu aigana riwe niwe ndararirigia we slay queen uraruga irio cia andu acio no gwakwa ndiraruga irio cia andu acio tutingeiganana ona muthuri akiugaga arugirwo ciake kando tutingeiganana agiuka ndi munogu ndatinda na ciana so muna to understand kuingira mucie wa mundu na gwetia mbeca ti kiguni kana no ndu guteithia muture-ini muthuri ucio wako ne guthukiria muture ndigukurithi na gucoka ogwa na gwaku ni haha physical kathi inabe gukate kidogo ri umenye this is a preparation of that proposal na turenda kumenya mucio mundu akehuga kana this physical because this is the very great temptations cia gutuma mundu ekore hatikaini na is there a possibility that we no gicerete na tuiretu tuingi we mwena waku ni njui na arata ni ndina arata akomana njira mana korwo ringi ni mundu cio na thina na makomania na hikania it is very ni ukoraga onoko 40% nene ya rumeri ni ukoraga there is that man serious and that we are just taking characters cia kumenya mundu uyu ni mundu uri ni future husband it is not just a boyfriend you know kwena andu mendaga just kupush mameta kupush kana komingo they just want to mingle but they don't want even to have that great wife kana that mutumia ucio wa gwikara nyumba kana mwanake ucio tondu physically ta ithu ni tukoragwo nikio twenda controlling ino does sex affect kuingira thiini wa kihiko kuria aratarige we wana ni through experience ya arata it is not your own experience but kuigua through aria wanagua ni bana ku utakingirite muciine waku hi kaundu gaka about gukomania tondu because we have said physically 80% ni affect maundu maingi gatagati-ini gaka but is it the real reason ya kuga ati kihiko gitingi kura tondu ni mwakomania no gukomania ri gukomania tuge ni meririria ma mwiri mau na you can go no uthie handu by the ngoro yaku yende na kiende and you feel yeah but yo ni kitu ina happeningi hari andu matahikanite ucio ni mwanake na muiritu turaririria no mathina makorane kuna vitu zinaitangwa funky out birthdays parties naona andu no mathie ku party
by the way no take unaweza take no unywe kindu utari wahuthira kana urie kindu utari wahuthira nona mwiri waku urigoe kana mwiri waku go control weke maundu mamwe ko utikuga ati ndungihika kana muture ndungithi na mbere asa tienge mahika meka firange na tienge mendete kuhika matari kafirange asha so airetu ethi na anake ethi no yes ni wega ukahe muiritu waku kana mwanake waku ucio waku freedom akagia na freedom iyo ni araigwa piu ni akurire umenya situation iyo wariri no ho wari we wita nyina kana wita ithe so unampeka freedom no gagakorwo kena limit na kena devices nyingi ka mucia muri gatigathie beyond tondu ndungienda githukiria muiritu wene muture kana ona akiagithukirio muturire nona hivyo sasa so maundu ni mega muno turaririo about kind of a boyfriend or girlfriend kana how to get a girlfriend and a boyfriend nikio fatie kurora physical no amenda no reaction cia physical mundu ucio kogu appearance the first sight kogu mundu ucio riri aracera kumona ria mbere ria kende ria gatatu ri no ramenya mundu ucio ena wendo kuri we so that the first thing nera urira gucerera uri ara respond shows mundu ucio ni responsible but cooperation ni nene so that physical how another physical mundu ucio ni ago visit ni ra kwariria muno ni ra gucha okono muhete kana bani mura chat you can how ni ukurora line mundu ucio sawa mwanake ucio kana mwirutu ucio ni abeli kuni chat na ithuĩ ni twendaga riu uko mwirutu to ucio ringi twari reply ni tuona mundu ucio interested through ni ra ni chat wega dranuma muno no koria mbere ni ari hardship ni ari hardcore ni okahuthite ni wenyaga mutumia ucio no atuike mutumia ngatha one day one time then we go to the other things called dreams called mataroraga dreams yani ndona future yani wono ko dina even if ni data boy de kana ni data that man that future husband ni dina dream ya kuona rucio dream ta icio hinyu ni murora ngina dreams kana guthiaga ate yani kioneki kia mundu ucio kana no feeling only aketuge kioneki gikoragwo hanene na kurora as moingira wendo-ini ri kindu kia mbere kurora ona mutiroraga kioneki muno kindu kia mbere kurora ikoragwo uria muguturania kindu gia keri either mobagi kugianira ciana muno nona ni arenda maybe undarenda maybe muturire ni murito maybe gutire gia kumuhando ciana no igwa sasa generation ile twinayo tha ici ri kufocus na kiria kia mundu ni hinya but it is supposed to but ni efatie gukorwo ho tondu reke ngwire muiritu ni okana kiria giake na future yake hau mundu mena kena yake nona maybe mundu meriragiria gwatuika DJ nake muiritu maybe ni muini andu acio mangenyitanira matukaneri kindu kiu niki movie haraka muno na speed na size 8 they are my example by the way so as in korwo tumahuthire tu korwo DJ Mo danyitirire size 8 kana korwo size 8 danyitirire DJ Mo matigire hauma mari kana wagu na mwenzake korwo matianyitanire ri matigire hauma mari no ni undu wa yani mugaikara thi mwarora nyombe yote no ndehe ngori na yore hengori twatukani ni 10 nyeni cikonekana muna move on ndukana kathire mundu ona to nginya ate muthie mugethe ibarua asha kiu kinini wena kio hogwo witikitie nitirira mwenzako ni hakwa no nyende muno andu magaikara magisupportianaga kioneki kia mundu gitikanorire thi na mundu ndakanogage kuma ndakuhikirie kioneki gikore ni kiacokire thi ya wahikirie ndi ndahota kumove ona so ni mundu ukanyitirira uri ongi munainuana umenye mwanyita no guo ni mwatuika stronghold so starting from there her proposal tito igira nyumba so you have to focus on dreams and vision cia partner yako nigetha kugia na understanding ati ona ni wanjire tugika proposal ni ukorwo wina ideas before muigirete kihiko-ini gwiciria if men's demwaririe nigetha nake Catherine the first lady arie nake mwena wake uge gufatia ati ni wega anake tugakorwo twina tugishare our visions nigetha nake mwiritu ucio ri agakorwo kamenya vision ya my boy or my guy ihano nigetha for future ni gakorwo kimuteithiriria muturire-ini so ni ngwenda muno tukorwo tukiaria maundu macio na ni tukorwo tukihutia na ni ndiramuririkania wega tuthi na mbere kwa
kwanĩria na to make sure to maintain mĩciĩ itũ Catherine na nĩ ngwĩciria nĩ ũkwenda kwĩra airĩtu marore indo icio physical, that is physical nĩ twamĩarĩrĩria and about dream and visions and rĩngĩ and expectations expectations and values gatagatĩ-inĩ kau rĩ ũrĩa expect thĩinĩ wa kĩhiko rũciũ rwitũ expectation nĩ wega airĩtu magace expectations, that is andũ arĩa marenda kũhikania because there are many reasons. Kuna mũndũ renda na tu again beso toria wauga kuri mũndũ arahikania o guthaka, but we are talking about that our online viewer urenda kukorwa na muciĩ mwega. So just look at those three things, that is physical, dream and visions. Na your dreams and vision ni kwita expectation na values ciayo. So nigetha maundu mothe ri makoro me sawa sawa. So gwiciria no mere kiugo kia mwisho about marriage tutiturigira marriage ni kihiko tutiturigira thiini turigo haria nja rĩrĩa tukaingira thiini tukamera ũrĩa gũbataranĩtie. Koguo haria njari mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra atĩ nĩgetha na ninjĩre mwanake ũcio wĩ haria. Okay, mũirĩtu we about marriage we ureciria kuhika kana we mwanake ureciria kuhikania ni kĩrĩa ingĩmũ advice ni before wĩingĩrĩte kĩhiko-inĩ amba thuthurie amba wĩtuĩrie umenye kana ũndũ ũrĩa ũraigua nĩ ma nĩ wa ngoro kana ũndũ ũrĩa ũraigua nĩ ma nĩ ũbatiĩ gũ take step wĩke ũndũ ũcio tondũ nĩ ma kĩhiko kũrũgamia kĩhiko ti ũndũ mũhũthũ ndikũmũhitha na ti ũndũ moritũ koguo kĩhiko nĩ balancing kĩko kĩhau gatagatĩ he mũthenya ũgũkinya mũgatheka mũgakena mũgathiĩ out mũgeka maũndũ na he mũthenya ũgũkinya tondũ mũthuri ena ihoru mũciĩ ndũkona gĩkeno mũtumia na kĩeha mũciĩ ndũrugĩkaga naguo before wĩingĩrĩtie maũndũ-inĩ mamwe ndũgetĩkĩre kwĩrwo nĩ mũciari atĩ hika ndakũrehera mũirĩtu ũhikia aba wĩthuthurie aba wĩre mamu wanyu mami pause haha njĩke no ihinda rĩakinya no ngahikania ndũkamuonie atĩ nĩ ũramũ disappoint tondũ no mũciari waku nĩ choice akĩona aca no kĩrĩa ũgũbatara tondũ ngoro yaku nĩyo ĩreka ũrĩa ĩrenda no ti mwĩrĩ waku ũreka ũrĩa ũrakwĩra ndũgeke ũrĩa ũrerwo nĩ mwĩrĩ hingia marĩa ngoro ĩrauga meriria ma ngoro Ngai ahikagia meriria maitũ ma ngoro onawe hingĩria ngoro yaku he maũndũ mamwe tangĩra Ngai eke na he maũndũ mamwe Ngai atangĩreka wĩke wĩ wika nĩ egũkũnyitĩrĩra so kindly na by the way ũgĩka maũndũ mau mothe wetha wĩ mwaganu kana wĩke ku repent nĩ kĩndũ gĩa bata ũka repent nĩgetha rĩrĩa mwathani agakuoya na igũrũ ni muciĩ waku nĩ ũkarũgama tondũ Ngai nĩ agakorwo na gĩtũmi mũndũ ũyũ nĩ ahoire mũhera kwĩragwo Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ no nawe ndũkananoge nĩ ithuĩ ona kũhoyagĩra that relationship ĩyo ona korwo no gũtũra ti mũndũ ũkaĩra Ngai ũkaintervene ũkahoya wone ũrĩa Ngai egũteithia ũkĩkuhĩrĩria mũirĩtu ũcio gũkũmwĩra nĩ ngwendete kĩkĩ ũkũigua kwĩrwo na nĩ ngwendete tondũ Ngai nĩ prepare tene na nĩ arĩ na mũndũ ũngĩ bado ũramwetha no nĩ we acagũra nĩkĩ nĩ ũndũ wa ihoya nĩ kĩndũ gĩa bata tũthingate ũndũ wa wendo na tũ maintain wendo na tuge wendo nĩkĩo gĩtũmi kĩa mũtumia na mũthuri nĩkĩo gĩtũmi gĩa baba wanyu na mamu wanyu gũkorwo me hau na we kuonekana arĩa mathakaga tigaru na arĩa mahikĩte arĩa mathakaga kwĩna arĩa mathakaga na andũ matirenda kĩhiko no nĩ gũthũkangia na ingĩra kũrĩ mũthuri wane na ingĩra kũrĩ ng'ania na ingĩra kũrĩ ate yani mũndũ ũcio ndarĩ na mũbango ona nĩ atuĩte itua mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩ rĩu acio rĩ no kũmaiga mahoya-inĩ tondũ nĩ njũona mũthenya wa mĩthenya nĩ ũgabatara mwana waku wĩkuĩire nĩ ũgabatara gwĩtwo mami onawe wĩ hau nja tũtigũkũnyarara tũtigũkuonia we mũmene tũkwendete mũno tondũ ũmbĩtwo na mũhiano ta ithuĩ tũhianaine ithuothe andũ nĩ marĩ ngoro different na matua ma andũ nĩ different na gũtirĩ ũrĩa ũngĩra mũndũ as long as mũirĩtu wĩ hau kana mwanake wĩ hau nĩ ũkinyĩte mĩaka 15 gũthiĩ igũrũ nĩ hakinyaga handũ ona mũciari akaremwo nĩ gũgũtara tondũ nĩ ũmirie mũtwe no ti kwenda gwaku nĩ kũrĩ ngoma wĩingagĩra kaũndũ agoka akaharagania nĩ kũrĩ ngoma ũkuonagia ona ĩko no nĩ gũbatie no kona pio nĩ ndĩreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire aca rũaga na kĩu kĩrũaga nawe rĩ kĩnyarare pio kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũkahoyaga Ngai agakũrũngĩrĩria ona ithuĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na mahoya tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya onawe nĩ ũkerirĩria kuona mũciĩ ũcio ũrathũkagia
ni ukenda mucii ta ucio ni ukerireria wonage gwaku kwina twana turarugaruga tondu wakinyia miaka 40 utari na mwana ndirakuhitha tutikuhitha tunwa titu tuguthekerera ningi twina mwitio tondu niwe wethukirie koguo thikagiriria mataro mandu andu kana cagure ati ti witu we ta ukinjira ati uria ngwika asha as long as mundu ucio ni munene gukira thikiriria menya ena experience thikiriria nie ndithomete maingi ma wendo no kau kanini nyuma nako please ndamuthaitha muthikiririe tu na Ngai amurathime na andu mathingate wendo na andu mathingate mahoya. Yes, thank you very much. Tago the first lady na turarigeria nawe ha maundu megie kihiko tukarehe topic na niwe gogatwandikagira ngina topic ya kwenda twariririe na nigetha maundu mothe makorwo makiri sawa ni tugacirithie wendo turunge na njirire bataranitie na nigetha maundu mothe makorwo makiri chonjo sana. Nije to Kimani wa Ima na twina the first lady Katrina Kim na ne twacokia ngatho ni guthikiriria na ndukariganirwo go subscribe thiini wa channel ya Jongwa Diaspora TV nigetha maundu mothe makorwo makiri sawa. Oginyagia muthenya wa rucio tukeriria thiini wa topic iki. Topic ino ni twarikia na tuga andu ma work on physical feelings, dreams and visions and expectation and values cia kihiko nigetha maundu mothe makorwo makiri chonjoristic na kihiko ni kiama and wendo ni wama. By the way, wendo ni wama kana ti wama? Wendo wama wiku so tia kuhenaga ati gutire wendo wama wewe wendo ni wama kuringana uria muraraniria intermingle tondu mungiko mutiraraniria mutirahena iteyori kwina bara ni murikania good ni ariura ni arithie but ria mukwina wiguithanio na sharing words kwaraniria ati gutua cira ona kana patira nagera that challenge mukerana mahe maundu megucenjeka na mucio ukorwo wi guku muguku. Yes, thank you very much. Twacokia ngatho nginya muthenya wa rucio. Thank you.